twaguthaitha Ngai ũtũhe Kigoco live na tukorwo tugitungatira Ngai witu na njira ya Kigoco. Mwe karibu sana na muigue muiganĩire. Homa noyo nyingĩ na nĩ njega nĩ tondũ nĩ ĩgũthira na toti homa ĩrĩa nene rĩ ĩno ndĩrĩ na thĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkwamba tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie maũndũ mothe ũrĩa magĩrĩire na tũneane moko-inĩ ma Ngai nĩgetha Ngai witũ atũrathimĩre rũgendo rũrũ twambĩrĩria rwa Kigoco live. Twĩ akaunti-inĩ ya mahoya na Bishop John Githire na kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook Bishop John Githire, channel-inĩ yakwa ya YouTube no Bishop John Githire, na nĩ THEOPHILUS TV online, kĩgongona kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ THEOPHILUS Church, na Ngai witũ ũrĩa twĩhokeire noguo tũgwĩka nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe. Hinya no nene waku Ngai, utorania nĩ waku muthamaki wa thamaki. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio tũgetigithũkania na arĩa mendaga kũhotomia kĩrĩra gĩaku, tũgetigithũkania na arĩa mendaga gũthũkia wĩra waku. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ theria o ũmwe witũ, twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Thondeka thauti citũ tondũ nĩwe ũciheanaga. Ciugo iria andũ aya mekũina nĩ ciaku cia gũgũtĩithia Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao makĩambĩrĩria wambanĩrie hamwe nao. Nawe rĩera rĩrĩ thikĩrĩria na ũigue nĩ tondũ nĩrĩ matũ na nĩ ũiguaga. Daimono ciothe cia rĩera-inĩ, athamaki othe a Persia, athamaki othe a Babylonians, arĩa momagia mĩhaka itũ na arĩa momagia irathimo citũ rĩera-inĩ, ndaria thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩtĩkia hinya wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũkĩambĩrĩria Ngai ambanĩrĩria na ithuĩ, twarana na ithuĩ mũthamaki wa thamaki, na twarĩkĩrĩria na thayũ no tũgũkena na tũkwĩra nĩ wagĩrĩire na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Mwĩ karibu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere rĩu na Kigoco. Thank you. Mwĩroreri wa THEOPHILUS TV nĩ tuoka nĩgetha twambararie Ngai kwĩ mũthenya wa Saturday rũcinĩ. Reke harĩa rĩ tũnyitanĩre twambararie Ngai witũ tondũ nĩ agĩrĩire kũgocwo mahinda me mothe. Mũceni. Yeah.
Jesu. Jaba, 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 jaba ni Jesu. Jaba ya toririe jaba ni Jesu. Jaba, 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 jaba ni Jesu.
kware nĩ tũrare Jeriko, yarigicĩirio na rũthingo rũnene, yarigicĩirio na rũthingo rũnene. Rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko, rũkĩmomoka, rũkĩmomoka, hinya wa Jehova mũnene wa ita. Rũkĩmomoka, hinya wa Jehova mũnene wa ita. Tumerera ũrĩa wothe kũgwatha, tumerera ũrĩa wothe kũgwatha. Rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko, rũkĩmomoka, rũkĩmomoka, hinya wa Jehova mũnene wa ita. Tũraiga rũkĩmomoka, rũkĩmomoka, hinya wa Jehova mũnene wa ita. Rũkĩmomoka, hinya wa Jehova mũnene wa ita. Rũkĩmomoka, rũkĩmomoka, hinya wa Jehova mũnene wa ita. Rũkĩmomoka, rũkĩmomoka, hinya wa Jehova mũnene wa ita. Rũkĩmomoka, rũkĩmomoka, hinya wa Jehova mũnene wa ita. Ona mũthĩ no nginya thingo ikĩmomoka, thingo ciothe irĩgagĩrĩria andũ a Ngai.
Ngai amurathime muno na mwike wega na wega wa Ngai ukorwo uri iguru rianyu. Bwana asifiwe. Mwena-ini wa YouTube ndona twina mundu gwitwo Piris wa Kabuku, twina mundu gwitwo Sara Wanja from Saudi Arabia, na akoiga quick recovery wa Bishop Piris Kabuku. Mukerwo mugeithike inyuothe team Kigoco, ni mwageithika? Ngai akimurathime muno na mwike wega. Twina Sara Wanja aroiga amen, twina Mililobi amen, Pastor Carlo, Pastor Maina, Jane Masalia, Military, Ngai arokurathima muno, no kugoca, Lil Timo ni ndakuona, Peter Dingori ni ndakuona, Monica Gatuota ni ndakuona, Sara Wanja ni ndakuona. Ngai witu amurathime muno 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 na mwike wega. Naguo mwena uri ungi wa fan page twina mundu reto hana muthoni Mungai aroiga Kigoco iko juu sana, salimia dada Monica sana. Dada Monica twakigeithika ni Ngai agikurathime muno, no ageithio ni hana muthoni Mungai. Twina mundu gwitwo Nancy Gitao, God bless you Bishop Githiri for good work you are doing, amen. Gumonogoci icokerere Ngai. Twina Susan Muiruri, twina Naisop Mushili, Ngai amurathime muno muno na mwike maundu mega. Nancy wa Gitau akoiga God bless Kigoco team, you are all amazing. I would like to request a song from Hosea wihande wega. Hosea ni wihandite wega? Sawa sawa. Ngai arokigocwo muno. Ngai amurathime muno na mwike wega. Aria mari mwena-ini witu wa page itu ya mahoya na Bishop John Githiri, aria mari mwena-ini wa channel eno itu, ona ni ngure ni ndakuona, uroiga Kigoco iko juu sana, Elizabeth Kiarie ni ndakuona, Susan Muiruri ni ndakuona, na Isop Mushini ni ndakuona, Susan Muiruri ni ndakuona. Ngai akurathime. Alice Mukuhi ni ndakuona, uciarete atia Tabi wa Yuni Kenya Njui, Ngai arogocwo muno. Wilson Njoroge no ndakuona, Rahabu Aseke, Ngai akurathime muno. Alice Mukuhi ukoiga wi tune, Ngai amurathime muno muno na mwike maundu mega motugi. Ni tuthiete wega na kamwira timu ino itu ihumukite hanini, tondu ngwiciria uria maroneka mena strength muthenya tuthii nginya thaa 9 Pastor Waite kana tiguo. No Ngai witu akiri mwihokeku, tubatie uko tukirikia thaa 7 uguo hari ona ndagika kana mathaa meri matigarite. Na ni ndu wa mathaa macio ni ngwendaga kwamba gwika introduction kuri andu aria turi nao mwena-ini wa Kigoco, meharirie nake mwerekeri witu amerekerie na kuria nigetha megwete na manengerwo microphone nigetha tumamenye na tumenye o kiria mundu athakaga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twambiririe haria he brother uria wa keyboard. Niraria kweli? Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Amaretwa njitagwo Charles Muchai, ndi mwega na ndi muhonoku. Mashabiki maitu ma TV ino iretwo THEOPHILUS, karibuni sana. Nie njitagwo Muchai na hora piano. Ngai amurathime. Gambia piano tu maigu uria gambaga. Amen, amen. Mr. Muchai, Ngai akurathime na gwike wega. Twina muthuri uyu murata witu na Pastor Waite wangite no ndungu. Ngai arokurathima muno. Wigwete ritwa? Bwana asifiwe sana. Amen. Njitagwo Mr. Jenga Godfrey Jenga, ndi muhonoku nyumite Banana. Ndibukata na kanitha wa Ambassadors na hora keyboard na instruments yothe. Jesu amurathime. Amen, amen. Tagambia giteo tuigue. Ate hĩndĩ ĩngĩ ndĩagambire wega, andũ nĩ marenda kũmĩigua mũthĩ. Oh good. Niĩ Ngai arokĩgocwo mũno. Hamjamboni watazamaji wote wa TV yetu ya THEOPHILUS. Mungu awabariki mnapotutazama. Naitwa Papaya Solo. Mbarikiwe sana. Karibu sana. Mwĩre akũnyitĩre hau gambie kĩrĩa ũgambagia Papaya Solo. Tuigue.
Amen, amen, amen. God bless you. Tena Pastor Paul Jeroge umira habere hanini. Mwathani agocwo. Amen. Erori a THEOPHILUS TV. Ngai witũ aromũrathima harĩa hothe mũrĩ. Gĩtagwo Paulo Njoroge. Andũ aingĩ manjũĩ mĩrigo thĩ nĩ ũndũ wa rwĩmbo nyinaga rwĩtagwo kuma ndaiga mĩrigo thĩ. Angĩ nĩ manjĩtaga meri ya mĩhang'o. Na nĩ nyenda Mwathani nĩ kũhonokia. Twĩ gũkũ na Bishop Githiri na Kigoco team nigetha tũgoce Ngai. Ngai witũ aromũrathima. Amen. Amen. Nawe gambia kĩrĩa ũgambagia. Hallelujah. Amen, amen. Pastor Paul Jeroge karibu sana. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Tena mũndũ ũgwĩtwo Hosea niwe team leader. Mwathani agocwo. Amen. Mwĩroreri wa THEOPHILUS TV wĩ harĩa ũrĩ. Ngai akũrathime nĩ gũtũthikĩrĩria. Njĩtagwo Hosea Macharia wa Njerũ. Ina nyĩmbo cia kũgoca Mwathani nĩ hũraga accordion. Andũ aingĩ manjũĩ wĩ hande wega. Kũrĩ andũ manjĩtaga mũndũ no Jesũ. Ngai amũrathime mũgĩtũthikĩrĩria. Amen, amen. Kenake tũigue wĩ hande wega. Nĩũngeina kĩbungo kĩngĩ kĩa wĩ hande wega nĩ ũndũ wa kũrĩha thutha wa mũthuri ũcio kana mũtumia ũcio ũrenda gũkũigua wega. No mũnyitĩre mic. Rekei twĩrute na mũkũyũ rĩrĩa woimia woimia mathangũ tũmenye wega yũarĩ hakuhĩ ũguo no taguo maũndũ marĩa tũrona ũmũthĩ rekĩmenyithia indo nĩ ikinyu Jesũ witũ acoke wĩhande wega mũrũ na mwarĩ wĩ thĩinĩ wa roho magerio moka na mbara cia thĩ ũmagagĩrĩrie rekei tũtũkie Mwathani Jesũ rĩrĩa arĩ werũ-inĩ ehanda wega ngoma mũgeria kiuma na ũhotani mahinda maya nĩmo mamũico nĩ twĩmenyerere tondũ Shaitani nĩtwĩtĩire nĩguo tũĩtigĩre ng'aragu yayo ĩthire roimo nĩtwĩmenyerere twĩhande wega nĩtũkaheo thũmbĩyo tũra wĩhande wega mũrũ na mwarĩ wĩ thĩinĩ wa roho magerio moka na mbara cia thĩ tũmanagĩrĩre rekei tũtũkie Mwathani Jesũ rĩrĩa arĩ werũ-inĩ ehanda wega ngoma mũgeria kiuma na ũhotani. Amen, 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 amen. Ngai akũrathime mũno Hosea na gwĩke maũndũ mega na Ngai agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Tũthiĩ ũguo tũthiĩte ũguo mũndũ egwetete. Amen. Bwana asifiwe. Ndakũgeithia mwĩroreri wa THEOPHILUS TV. Niĩ njĩtagwo Sarah Mbugua. Ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Bless you. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwĩroreri wa THEOPHILUS TV nĩ njĩtagwo Evangelist Kahuria Joseph. Jesũ nĩ Mwathani nĩ ahonoketie. Gacokia ngatho mũno kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo twĩ matigari tũmũgoce. Niĩ ngambagia mũrũri ndiũraga inanda no ngĩgambagia mũrũri tondũ nĩguo Ngai ahete na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Nĩ ndĩrakũinĩra rwĩmbo rwetwo no ũmũthĩ ũranyona ndĩna thĩna no ũmũthĩ ũranyona ndĩna ruo no rũciũ rwakwa ndũkangũrana tondũ gũtirĩ nduma ĩgiragia gũkia. God bless you. Amen, amen, amen. Hallelujah. Mwĩroreri wa THEOPHILUS TV nĩ ndakũgeithia wĩ mwega. Njĩtagwo Monica ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na ngocaga ndĩ mũhonoku. Ũguo nĩ tũkũnyitĩte ũgeni thĩinĩ wa kĩgoco kĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũreke tũgoce twĩ hamwe harĩa hothe ũrĩ. Ũreke tũnyitanĩre twĩ hamwe na Ngai witũ nĩ egũkũrathima.
Amen dada Monica. Haleluya. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Cecilia Mugai na nĩ ngocaga Mwathani. Nĩ ndĩraiga nĩ thengio nĩ tondũ wa gũka gũkũ THEOPHILUS TV. Ngai amũrathime. Amen Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Tũtanathiĩ na mbere na introduction ĩyo ĩngĩ ndĩrenda kwamba gwĩta Pastor Maina aheane kiugo kĩa ndagĩka nyinyi mũno, na atanoka twĩte Pastor Carlo nĩgetha ahoere kiugo na ndagĩka nyinyi mũno nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Na mũrute iratũ haha mũrũngie nĩ hatheru. Mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩte ũkona iratũ no niĩ tondũ niĩ mũnene. Katigo Pastor Maina. Eni na alafu rĩngĩ ndahota gũkwa thogithi ciakwa nĩ ndaruta iria ciarĩ cia mĩcũkĩ. Ngai witũ arokĩgocwo mũno. Karibu Pastor Carlo, ũgeithie andũ, we introduce nĩgetha ũcoke ũhoere kiugo. Mwathani agocwo, mwĩroreri wa THEOPHILUS online TV, nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwĩ karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũgoce hamwe, mũigue mwĩ mũciĩ, mũigue mwĩ in the presence of our God. Nĩ tũmwendete mũno makĩria. Njĩtagwo Pastor Carlo, ndungataga na kĩgongona gĩa THEOPHILUS Church mwena ũrĩa wa Mtalia, Joska Mtalia, kũu nĩkuo ndungataga. Na wĩ karibu mũno ũngĩenda kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ mũthenya wa rũciũ, karibu sana. Ũkuoya ngari harĩa bus station 39 na nĩ gũkũrehe nginya kanitha-inĩ, nĩ gũkũrehe nginya kanitha harĩa ũrĩ. Ngai amwĩke wega. Ke tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twakũnenehia, nĩ twakwambararia kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ thengio Ngai mũtũra muoyo, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha Ngai. Twakũnenehia mũno makĩria Jehova Ngai witũ, nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai ũtahotagwo Jehova Ngai. Thengio nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ ona mahinda ma tũrathiĩ kũigua kiugo Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndambararia ndungata yaku Pastor Maina Mwathani na kũrĩ we Ngai. Mwathani twarĩrie Jehova Ngai wa Isiraeli, nĩ tondũ wĩ Ngai. Twakũnenehia na twagũtĩĩa. Tũhe matũ ma kũigua Jehova Ngai, no tũteithie gwathĩkĩra kiugo gĩaku Ngai. Help us to be the doers of the word in the mighty name of Jesus Christ, because you are God. Tũtigatuĩke tu a kũigua tu na tũtireka ũrĩa kiugo kĩrauga. Tũteithie gwathĩkĩra kiugo gĩaku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Ndakwambararia mũno Ngai, ndakwĩnyihĩria mũno Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma. Amũkĩra ũgoci nĩ ciaku Jehova Ngai. Receive all the glory, receive all the honor. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndetĩkia na ndacokia ngatho. Amen, amen. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Karibu Pastor Maina. Asante. Ngai aromũrathima mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona eroreri a THEOPHILUS TV online. Ngai aromũrathima mũno. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩega rĩa kũigua kiugo kĩa Mwathani kĩrĩa Ngai atũharĩrĩirie. Ngwaria kiugo kĩa Ngai ndĩ mũhonoku na ndĩ mũtungatĩri, ndungataga thĩinĩ wa kanitha wa THEOPHILUS Church rungu rwa Bishop John Gĩthirĩ, arĩwe bishop wa kanitha witũ, na nĩ ngũtĩĩa na ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ ũrĩa Ngai arĩ mwega na ũrĩa Ngai arĩ mwĩhokeku. Na ndĩ thĩinĩ wa Thĩka nĩkuo kanitha ũrĩa ndungataga kana branch ĩrĩa ngoragwo ĩrĩ, koguo na nĩngũnyitĩte ũgeni twĩ Castle Estate nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai onire kwagĩrĩire andware kuo ndĩmũtungate. Mwathani arogocwo. Nĩngũoya kamweke gaka nĩgetha njaririe kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria nĩyo Genesis
chapter 21 na guthoma gicunji kana muhari wa 17 na nĩ ngũthoma. Na rĩrĩ, Ngai nĩ aiguire kamwana kau gakĩrĩra, nake mũraika wa Ngai akĩarĩria Hagari kuma igũrũ akĩmwĩra atĩrĩ, Hagari, nĩkĩ kĩragũthĩnia? Tiga gwĩtigĩra, amu Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩa kamwana. Mwathani arogocwo. Njokere rĩngĩ. Na rĩrĩ, Ngai nĩ aiguire kamwana gakĩrĩra, nake mũraika wa Ngai akĩarĩria Hagari kuma igũrũ akĩmwĩra atĩrĩ, Hagari, nĩkĩ kĩragũthĩnia? Tiga gwĩtigĩra, amu Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩa kamwana. Ũkĩra ũthiĩ, ũkoe, ũkanyitĩrĩre na guoko, amu nĩ ngagathondekera rũrĩrĩ rũnene kuma harĩko. Nĩ ngathondeka rũrĩrĩ rũnene kuma harĩko. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũtĩĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Hagari nĩ ndĩreciragia kana ngeciria ũhoro wake nĩgetha atuĩke nĩ agĩa na mwana. Ũririkane arĩ Mũmisiri no arĩ ndungata ya Sara wa Ibrahimu. Na Sara niwe wathethũkire nĩ gweterera Ngai, akĩra mũthuri wa Ibrahimu, tondũ nĩ ndĩrona Ngai nĩ anjigire mũno na ndirona tekwone mwana ũrĩa eranĩire, oya mũirĩtu ũyũ ũndungatagĩra nĩgetha ũnjiarĩre mwana. Kana karĩa egũciara-rĩ, ndĩkanyite na moko na nĩ ngũgatua gakwa. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Nĩ ngũtĩĩa na ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai onaga maũndũ, tondũ muonere wa Ngai ndũhana ta witũ. Ona mũtaũkĩre wa maũndũ ũrĩa Ngai ataũkaga ndũkoragwo hana witũ. Nĩ hakinyire Ngai akĩhingĩria Ibrahimu kĩĩranĩro kĩrĩa oigĩte nĩ ngakũrathima na mwana wa nda yaku niwe ngatua rũrĩrĩ, kana niwe angegĩra na rũrĩrĩ kũhĩtũkĩra harĩwe, nĩ tondũ Ngai akoragwo mwĩhokeku thĩinĩ wa kũhingia irĩkanĩro ciake. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Koguo nĩ ngũtĩĩa na ngacokeria Ngai witũ ngatho tondũ mũthenya ũmwe kwa Ngai no ta mĩaka ngiri, na mĩaka ngiri kwa Ngai no ta mũthenya ũmwe. Mahinda maingĩ nĩ tũragwo nĩ hinya, tũgate mwĩhoko na tũkariganĩrwo atĩ Ngai ũrĩa weranĩire nĩ mwĩhokeku. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩgĩkinya, Ngai nĩ ahingĩria Ibrahimu kĩĩranĩro, na rĩu-rĩ hena kĩĩranĩro kuma he Sarai kana mũtumia wa Ibrahimu, na hena kĩĩranĩro kiumĩte kwĩ Ngai. Gũgĩkinya Sara akĩona kĩmwana kĩrĩa kĩa Hagari, ona wakorwo nĩ akĩendete, nĩona nĩ kĩrahinyĩrĩria mwana wake Isaka ũrĩa rĩo wa kĩĩranĩro. Akiuga aya matingĩikarania, gũkũ gwakwa gũtigũikara mwana wa ngombo, gũtigũikara mwana wa ndungata. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũteithia. No nĩ ngũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa ũma na wĩhokeku wake. Hĩndĩ ĩrĩa Ibrahimu erirwo ũhoro ũcio
akĩigua nĩma nĩ athĩnĩka ngoro tondũ nĩendete mwana ũcio nĩ tondũ arĩ wake ona wakorwo arĩ wa ndungata. Nĩngũtĩa na ngacokeria Ngai witũ ngatho. He maũndũ mamwe mekĩkaga na makahanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre, ũkeyũragia atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ndakĩhĩtĩirie kũ? Ndarora ngaga thĩna wa Hagari akĩrĩ na thĩna ũrĩkũ nĩgetha ingatwo? Kĩhĩĩ gĩkĩ-rĩ kĩarĩ na thĩna ũrĩkũ nĩgetha kĩingatwo? Macio no Ngai ũngĩmenya. Onawe kũrĩa ũingatĩtwo, marĩa ũkoretwo ũkĩhĩtũkĩra thĩinĩ wamo, mũthikĩrĩria wa Theophilus TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ, no ũkorwo ũkoretwo ũkĩhĩtũkĩra maũndũ maritũ, mamwe wĩyũragia ciũria, imwe ikariga ũkũgera kũ? No nĩngũtĩa na ngacokeria Ngai witũ ngatho. Ndĩrenda gũkwarĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, ti mahĩtia maku. Ndĩrenda ngwĩre ti mahĩtia maku, ona ti mahĩtia mocio ũngĩ, no nĩ atĩ Ngai nĩ arĩ na gĩtũmi kĩega nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Hagari aingatwo na kamwana gagĩkĩrwo maĩ thegũ-inĩ makiumagario, nĩ maingatwo kwa Iburahĩmu tondũ ti akĩranĩro. Ngai witũ arotũteithia. Hĩndĩ ĩrĩa mathire, maĩ mathira, mwana akĩambĩrĩria kũrĩra, na me werũ-inĩ gũtirĩ na mwĩhoko. Hagari akiuga, ndingĩrorera mwana wakwa agĩkua. Akĩmuoya akĩmũiga thĩ, na hĩndĩ ĩrĩa amũigire thĩ, agĩthiĩ handũ gatĩna karĩ ikia rĩa mũguĩ, nake mwana akĩrĩra. Hagari athiĩ nĩkĩ? Tondũ nĩ mũciari na nĩ arĩ na tha, ndekwĩrorera mwana agĩkua. No nĩngũtĩa na ngacokeria Ngai witũ ngatho, arĩ o hau o akĩigua mwana akĩrĩra, mũraika wa Ngai akĩmũcerera akĩmwĩra, Hagari, nĩkĩ kĩragũthĩnia? Ngai nĩaiguĩte kĩrĩro kĩa mwana waku. Ũkĩra ũmũnyite na guoko nĩgetha ũmũnyitĩrĩre. Nĩngũtĩa na ngacokeria Ngai witũ ngatho tondũ nĩaiguaga kinya kĩrĩro kĩrĩa tũrarĩra, kĩgirĩko kĩrĩa tũragirĩka, mathĩna marĩa tũkoretwo tũkĩhĩtũkĩra thĩinĩ wamo. Atĩ tiga blame situation, cũthĩrĩria na kũrĩ Ngai. Mwĩroreri wa Theophilus TV, tiga gũcũthĩrĩria situation, cũthĩrĩria na kũrĩ Ngai. Nĩma nĩ mahanĩkĩte macio mahanĩkĩte, no nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ Ngai ũrĩa mwene muoyo ũcio wĩnaguo. Mwathani Ngai arotũteithia. Koguo nĩngũtĩa na ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Na hatikũmakania kana nĩ situation ĩkoretwo ĩhana atĩa, hatirĩ ona ĩmwe ĩtangĩathĩkĩra Ngai, hatirĩ ona ĩmwe Ngai atangĩhota kũgarũra, hatirĩ ona ĩmwe Ngai atangĩhota gũcenjia na rĩtwa rĩake rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Koguo nĩngũtĩa na ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ Ngai nĩatũmire gũtuthĩke gĩthima na Hagari akĩona maĩ ma kũhe mwana. Ndĩrenda ngwĩre atĩrĩrĩ, onawe Ngai ndagĩte kũigua kĩrĩro gĩaku, nĩaiguĩte kĩrĩro gĩaku. Nĩ harabatara ũkĩre ũkinye ikinya, ũnyite mwana guoko, mwambĩrĩrie gũthiĩ, nĩ tondũ Ngai nĩwe mũtuthũri wa ithima. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ngai ũrĩa wombire maĩ nĩoĩ kinya kũrĩa mangĩtuthũka. Aisiraeli
mewero-inĩ Musa akĩrwo arĩrie ihiga nĩgetha riume maĩ andũ aya manyue, tondũ Ngai ũrĩa wombĩte maĩ nĩ arĩ na hinya wa kuga maĩ moimĩre na manyuo. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Nĩndarĩkĩria hau, ngwenda tũhoe mwĩroreri wa Theophilus TV, ĩtĩkia Mwathani hamwe naniĩ o harĩ ũrĩa hatikũmakania kana wĩ gatanda-inĩ ũkomete ũrigĩtwo nĩ atĩa kana maũndũ mathũkĩte kinya ha. Ndĩndangwĩre Ngai nĩ arĩ na hinya wa gũtũma magĩe muoyo mũthenya wa ũmũthĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Reke tũhoe. Nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Cũthĩrĩria mwĩroreri ũrĩa wĩroreire TV ĩno Mwathani na mathĩnĩka make na mabataro make. Ndaria gũtũra muoyo, ndaria Ngai wa matu-inĩ ũmũcerere na njĩra nene nĩgetha ũcemanie na mabataro make rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Arĩa marĩ gĩtanda-inĩ marwarĩte, ndaria kiugo gĩa kũhona. Arĩa maingatĩtwo, ndaria ũhoro wa gũcokio rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Arĩa magĩte njĩra, Ngai ndakũhoya mahe njĩra. Arĩa magĩte mwĩhoko mahe mwĩhoko. Arĩa mainamĩte ngoro mainamũre. Arĩa mathĩnĩkĩte macerere rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Nake ũrĩa Ngai ũngĩkũgarũrũkĩra, mũtũrĩre wake werekerie na harĩ we, Jehova ũromũtirĩra gĩthithi gĩaku, ũrwetĩkĩra kũmwĩtongoreria na kũmwĩrĩithĩria nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Ngai nĩ waiguire kĩrĩro gĩa kahĩĩ ona gatiganĩirio, ona maingatĩtwo. Koguo Ngai wa matu-inĩ nĩ ũiguaga kĩrĩro ona kĩarĩa maingatĩtwo. Ndakũhoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, aya mathikĩrĩirie, aya manjũthĩrĩirie, Ngai cemania na kwĩrirĩria kwa ngoro ciao na mabataro mao rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Amen and amen and amen. Wega mũno Pastor Maina, Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Na nĩ wega nĩ tondũ timu ĩngĩ ngwĩciria nĩ yakĩharĩria, arĩa megũka gũtongoria kĩgoco ciangĩ, arĩa megũka gũtongoria worship, ngwĩciria nĩ mwabangana na kũu nja. Bwana Kahurie, nĩ mwabangana? Ndikwenda tũingĩre ithuothe, no tigahoria instrument nĩgetha nĩ ũndũ wa gũ keep distance. Nĩ maingĩre andũ acio angĩ, tondũ nĩ njũĩ harĩ ũrĩa hihi mwakĩbangana kana nĩ mwacenjania. Nĩ inyuĩ mũracoka kana mũrathiĩte? Okay. Okay. Sawa sawa. Gĩũkei Monica, timu ya Monica nĩ inyuĩ tũgĩetereire. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na ndĩretĩkia no tũgũthiĩ wega. Twarĩkia tuona twathiĩ ũguo nĩguo tũgwĩka introduction ya andũ acio angĩ nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. No ĩyo ti niĩ ngwĩka, ngũnengera Pastor Paul Njoroge, tondũ ngwĩciria kwa ihinda rĩrĩ nĩwe ũrĩkoragwo agĩtongoria program ĩno, tondũ gĩtige gũkĩnoga mũno kana tiguo? Yes, ĩrarĩ njĩra ya introduction na kũmuonia mwĩ karibu sana. Thank you. Nĩ mwĩbangĩte? Na tũgerie mũno mũno gũ keep distance nĩ ũndũ wa maũndũ magĩtiganĩte. Thank you, karibuni. Hallelujah. Hallelujah. Saka
thondekire waya nikio waya irathondekwo nyingi ngai amurathime muno na mwike wega ona twikite ni wega ngai witu ni mwihokeku na nituthiite wega muno na ngwendaga kurikiriria introduction ile nyuma nayo twina Pastor Grace, twina Evelyn, twina mundu gwitwo Wangui, twina mundu gwitwo Faith, Pastor Kamau ndagika imwe tu mundu kwigweta ritwa na ni hari undu mwe ngwendaga ku request tondu andu aria othe twina haha ni ndungata cia ngai na ni aini a nyimbo cia kugoca mwathani na kigongona giki gitihunithagia na gitiunuhaga ni wega warugama haha ongorwo ni ta brother Kahuria ina rwimbo rwaku ibungo ithatu ukeyendia tondu riu ri ona ndagikuhingiriria na tinie ngwitite nie ri nonya ri no wira watu ndiraruta okorwo ni Hosea ni atige gwitigira ngwiciria Njoroge ni unjui wega ni atige gwitigira ni endie rwimbo rwake reke ainire andu meke atia ainire ngai agoce ngai undu ucio korwo wi mwega mwathani arogocwo muno ni tondu undu ucio ni mwega muno kwaga kuhingiriria kiheo kia mundu karibuni igirai narua ni tondu time itu ni thiu muno na turorete riu gutiriha maundu mothe o mundu kwigweta ritwa tu na nigetha tucoke tuthie na mbere na maundu macio mangi uguo warugama wi muini hindi ingi haha ina ibungo ciaku ithatu uganyinite rwimbo ruru na ruthiaga no nigetha andu magagitaukwo ni Kahuria uriku andu magataukwo ni Paulo Njoroge mirigo thi uriku na undu ucio ugakorwo wi mwega muno karibu Pastor Kamau ndagika imwe tu oritwa mwathani arogocwo bwana asifiwe ritwa ni Pastor Kamau na ni honokete Jesu ni mwathani ngai amurathime amen ucio ni pastor witu wa kuria kundu gugwitwo Limuru Faith Mtambulishe. Habari yenu? Kwa majina naitwa Faith Musyoka na nimeokoka na mpenda Bwana. Asante. Amen. God bless you. Pastor Grace. Na niole tuhigira na mahoya. Amen. Mwathani agocwo njitagwo Pastor Grace Jerry ni honokete Kristo ni murithia na ni muhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Wangui kuja okay Evelyn abe gweta Wangui kugite ne kwenda kuina onake ni ainaga ni atungite nyimbo reke tuigue uria araina nigetha tumo boost kana tiguo githe tiga kumunyitirira Mwathani agocwo ngakoirwo ithia mwiroreri wa THEOPHILUS online TV ngeto Evelyn Wambui ndi muhonoku na ngenda mwathani ngai amurathime na mwike wega amen Wangui wanyoike giuke kana na hali Bwana asifiwe. Amen. Niko straight. Kwa majina naitwa Wangui na nimeokoka. Mimi ni mwimbaji but bado sijaandika wimbo but with time nitaandika. Yes, amen. Thank you. Mbeleni naendelea ninazidi Pastor Paul niwe twetereire andu no metereire murigo thi andu no metereire mirigo thi na meri ya mihango nigetha tucoke tuthie na mbere na hau hangi
Mwathani arogocwo. Karibu. Wangui nä ndona nä å kå ina ona na ithuä ndigåkanä tie ndå kaä gå ikatä må no na nä wageria. Congratulations. Å guo ndå getigä re rä ngä sawa å cio mbape tena o nä mwacenjania nä rä a nduä kuaya. Haleluya. Mwathani arogocwo. Tå ngä aga gå thakä ra nyä mbo cia ini aya haha tå tiramateithia. We nä harä rwaku rutä te bas no rwo kå inwo eni nä getha andå arä a tå mapromote. Ithaa rä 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 a kå rä kä rä ria Njoroge tå rä rä kagä ria na nyä mbo cia ini arä a twä nao ona matondoira magatondoirä ra kå Kondo goko. Aha. Eni.
ucio ngitwi nake haha dadamon ni uriko urutete rwimbo niwe oya haya tuinire ok tuigue ni ruriku na twike na riwa ibungo ithatu ni ndikugeithanitie amarito makwa njitagwo Arecaru Mamuirure na ndi muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani na nyinago kwari mutumia waturago iraga miaka 12 iyo irone witikio kwari mutumia waturago iraga miaka 12 iyo irone witikio yugana ndikodangana kana menyanenie Dauda Yesoni ya tadamukirania yugana ndikodangana kana menyanenie Dauda Yesoni ya tadamukirania Amen. Githe mutiga tu na iheo ciothe. Ici tutikuraga ni gucia tuguciika atia. Gatigo mchungaji. Ni kweli. Monica. Ndukirugame haha. Nigetha turigire na bura. Ni hari ungi uinite tutikahingiririe. We no kana ndawinite. Uinaga citu iria tuinite. Ngai ero kigocwo. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ni ngoineira itikia Ngai kana taranda. Ciana cicira eli makuaro-inĩ nĩmonire thĩna mũingĩ kũu werũ-inĩ nginya magĩtetia Musa no makiuga aba macokio Misiri kũrĩa matũire aba macokio Misiri kũrĩa matũire na wĩtĩkie Ngai na mwĩhoke ũmũnyihĩrie na ngoro yaku yothe ũmũmenyithie mathĩna maku mothe Karibu. Dinamenya tuwe nawe na nĩngũtuĩria kĩrĩra. Asante. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Na nijitagwo Sera Mbogwa na ndĩkĩrĩ mũini onanie na tũkũina nĩnjĩkagĩra backup thĩinĩ wa studios gũkũ Nairobi na Ngai akĩrĩ mwega. Nyina rwĩmbo rwĩtagwo nĩ kwega koguo ngĩthiĩ YouTube nĩ ũgũciona hau no thaa ici reke nyine nĩngũingĩra ihingo-inĩ cia Mwathani na rũgoco. Bwana asifiwe. Ngoro yakwa ĩkũroka na rũgoco thĩinĩ wakwa nyine rwĩmbo rwa ũgoci nĩgũkorwo nĩnyonete ũtugi waku wega mũingĩ na tha cia oro mũthenya nĩngũingĩra ihingo-inĩ ciaku na rwĩmbo nahe wega ũrĩa baba ũnjĩkĩire wĩ mũhingia wa irekanĩro ndũrĩ maheeni na mũrata wa hinya na wa gũtũũra nĩwe rũi
wewe muraihu mundu muraihu nduyonaga nginya rucio haria rurokira kana tiguo haya karibu na ningi tegwa Evangelist Kahuria ina nyimbo nyingi ona imwe iria tugukiinaga kigoco-ini no ciakwa tukuinaga twagutia Jesu ni rwakwa cokere Jehova ngatho ni rwakwa kigoco ni kiega no rwakwa kihutia rwimbo rugwitwo nyambararagia moko ngugoce ngarugana iguru ngugoce tondu we wi Ngai munene wa ita spidi kidogo taro mororo ria twaina kigoco-ini ha nigetha andu makunyite wega. Thank you. Cokeria Jehova ngatho tondu ni mwega, Ngai wa Ngai ciothe mucokeria ngatho, ni mwathani wa athani mucokeria ngatho. Ngai amurathime muno ndigamenyete ndina pastor waite ni ndamenya ndina Ngai amurathime no ngahari mundu ngindahingiriria ithaa riri ria tukirikiriria mundu ni arikoragwo ehariirie kwendia nyimbo ciake kana tiguoi tondu na twahingiri iheo ici gutiri kundu ithuĩ turahingiriria tutware na tondu cia Ngai ni wega kugeria guciambatiria na ciakorwo no cioneke YouTube-ini ta cia Sarah Bogue ndugetigire kugira haha ciakwa no cioneke YouTube-ini na ndiroigira haha mitambo-ini ya THEOPHILUS TV tondu andu manakinya handu magakirio ni tondu wa riera riri na riera riri ni ria Ngai na ndungire nina uguo ona mwagweta mugucoka mundigire uri oku guku mwathani arogocwo Ngai witu arogocwo muno nginya riu hau tukinyite to turorete kurikiria ndenda gwita Pastor Samuel Waite aria kirathimo iguru rianyu na iguru ria wira uyu nake akigwetaga nigetha tuingire kigoco ndagika nyinyi tuingire praise worship ndagika nyinyi tuingire mahoya-ini nigetha turikiririe. Karibu sana mtumishi. Bwana asifiwe. Amen. Eroreri aitu THEOPHILUS TV nindamugeithia thiini wa ritwa ria mwathani njitagwo Pastor Samuel Waite na ni nyenda Jesu ni tondu wa kuhonokia ndungataga na kigongona kia Full Gospel Churches of Kenya kuria mwena wa Thome Marurui kuni ku Ngai atuhete utungata na ngakena ni tondu wa gukorwo ndi guku niguo tuthie na mbere na utungata uyu ndetwo hoe ni tondu ira iheo ici Ngai aturathimite nacio muthenya wa umuthi reke ituhoe. Ni twagutia na twagucokeria ngatho muno Ngai the witu amatu-ini ni tondu wa wega no tugi waku rutukinyagiria. We niwe Ngai uturaga tene na tene na iguru na thi gutiri ungi uhana tawe.
urogocwo no roneneha gaturume ka Ngai muthenya wa umuthi thiini wa kigoco giki Ngai ni tuonete guoko gwaku ni tondu ni uturathimite ni utwariirie na Ngai ithe witu tugacokia ngatho ni tondu wa haria tukinyithitie ndenda gucokia ngatho ni tondu wa iheo iria tuhete mwathani aini aya marerutira magoka thiini wa TV ino niguo Ngai ithe witu matuike a gukugoca na undu wa utungata uria wikirite thiini wao thiini wa ritwa ria Jesu ni ndiramahoera wega waku Ngai umaigane nacio iheo ici mwathani thi na mbere na gukura ni tondu wa ugoci wa ritwa riaku ni kuri na maroho maceraga Ngai ithe witu niguo mahotomie iraheo irio heanite mahotomie wira waku ni ndamateithurana na maroho mau thiini wa ritwa ria Jesu na riu Ngai ithe witu ngaria gutherema makiria maiheo ici thiini wa ritwa ria Jesu ni wega ni tondu na waya marathi na mbere na kwihariria ona tondu wa guthondeka album ici ingi mwathani ndamahoera wega waku Ngai umaigane kiria marabatara Ngai ithe witu we ni uheanaga nduri waremwo mwathani na nikio ni turagwitikia muthenya wa umuthi ati ni ukumathondekera njira ni tondu we wi Ngai wikaga maundu manene ndakimaririo torania mwathani ndamariria riri waku mwathani thiini wa ritwa ria Jesu urogocwo no roneneha mwathani ona ohete iheo ingi mwathani cia kuhuthira inanda mwathani niguo matuike a kugocithia ritwa riaku Ngai ithe witu ni ndamahoera ati taranda ici mwathani itikanome itikanore Jesu no iri iture ikugocithagia ni tondu wa ugoci wa ritwa riaku mwathani urogocwo no roneneha ni wega Ngai ni tondu gwika maundu mothe na niguo Ngai ithe witu ria iheo ici iraruta wira ritwa riaku rikambarara na ithuĩ tugathi na mbere na kurathimwo tugathi na mbere na kwigwatira Ngai kiugo giaku kuhitukira uini uyu ni tondu we wi Ngai hamwe na ithuĩ urogocwo no roneneha ni thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya na ndetikia amen kurathime muno Pastor Samuel tondu tutigitie riu ndagika 30 tukugania kigoco kia nyimbo ithatu gospel nyimbo ithatu ndagika icio 10 gutigara tunengere Pastor Grace nigetha tuhingire na maho nigetha turikie thaa 7 exactly si ni kweli haya karibuni We worship you, Jesus. Wagereire, wagereire
Hey,
na nĩ twagũthathaiya. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Igũrũ nĩ rĩaku mũthamaki wa thamaki, nakuo gũkũ thĩ nĩkuo kinyangithĩtie makinya maku Ngai. Ndakunenehia mũno na nĩ ndagũthathaiya mũno makĩria mũthamaki wa thamaki, na nĩ ndagũtambũra mũno wĩikarĩire gĩtĩ gĩa kĩa ũnene na kĩa ũtugi, mũrĩithi mwega, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũtwendete na wendo wa gũtũũra. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩrwambarario na rĩtwa rĩaku rĩroneneio Ngai witũ. We ũtwĩciragia meciria mega na ma thayũ, we ũtũkuaga kĩndayaya rĩrĩa twabatara gũkuo mũthamaki wa thamaki. We ũinamagũra ngoro citũ rĩrĩa cinamĩte kĩgongona kĩa ma na kĩa riri. We ũtũhotanagĩra rĩrĩa tũbataire kũhotanĩrwo mũthĩnjĩri mwega. We wambagĩrĩria rĩngĩ rĩrĩa gwabatara kwambĩrĩrio thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai. Nĩ ndakũnenehia na nĩ ndakwambararia Ngai witũ, na nĩ ndakũgoca mũno na nĩ ndagũtambũra mĩaraho mĩega Ngai. We wĩtagwo Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ũrokaga gũthereria wega waku na ũtugi waku kũrĩ andũ aku mũthamaki wa thamaki. Ndũceragĩrwo Ngai nĩ gũtwĩka wega mahinda marĩ mothe Baba, ona hĩndĩ ĩrĩa twĩtie Ngai witũ, ona hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũrĩ tha, tũikarĩte kũraihu na kĩrĩra gĩa watho waku Ngai, ona rĩrĩa twagĩte kũhingia maathani maku 10 mũrĩithi mwega. Tha ciaku na wendo waku Ngai nĩ ikĩraga mĩhaka Baba, igatũhĩmbĩria. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai, nĩ ndagũtambũra mũthamaki ũrĩ tha, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki wa thamaki. Ũgũtũũra wĩ Ngai mahinda marĩ mothe Ngai. We wahũmũkĩire maĩ mũthamaki wa thamaki, mĩhũmũ ya maniũrũ maku ĩkĩmaiganĩrĩra eva Ngai wakwa. Ciana ciaku mũthamaki ũrĩ tha ikĩona njĩra kĩgongona kĩa ma na kĩa riri. Wĩtagwo Ngai na ndũcenjagie na mahinda mũthamaki wa thamaki. Ndũmakagio nĩ mahinda marĩa tũragerera Baba, ndũmakagio nĩ marĩa andũ aku maragerera kĩgongona kĩa ma na kĩa riri, ndũmakagio nĩ marĩa magoka rũciũ Baba, nĩ tondũ we kĩwĩ kĩhoti wa mothe Ngai. Wakũrire ciana ciaku bũrũri-inĩ wa ũkombo Ngai, nginya hoia mĩhianano makiuga gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Jehova. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Baba, hinya waku wĩiganagĩra kũrĩa kũhinyaru mũno makĩria. Ndũmakagio nginya nĩ ihingo mũthamaki ũrĩ tha, wenjera mũthamaki ũturaga nginya kũrĩa gũtarĩ Baba. Werire ciana ciaku nĩ ũgũciĩtongoreria Mwathani, ũkĩmerera bũrũri wa Kanani kĩgongona kĩa ma na kĩa riri. Nĩ moĩ marathiĩ bũrũri wa Kanani Ngai wakwa, no njĩra nĩwe wamonirie Baba. Ũndũ ũcio nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia, nĩ tondũ mũthamaki ũrĩ tha kũrĩa gũtarĩ na njĩra nĩwe ũrĩtuonagia Ngai. Nĩ tondũ mũthamaki ũrĩ tha kũrĩa kwaritũha ũkoragwo ho Baba. Nĩ tondũ kĩgongona kĩa ma na kĩa riri kũrĩa tuonete tũtangĩhota Mwathani, ũkoragwo hakuhĩ mũno na ithuĩ Ngai witũ. Ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩĩa nĩ tondũ ciana ici cia Isiraeli rĩrĩa ciakinyire thĩinĩ wa iria rĩrĩ itune Mwathani, wamerire mehũgũre na thutha, nĩ tondũ thũ icio mũtigaciona rĩngĩ. Ũkĩmera mwĩrorere ithũ ici, nĩ tondũ mũtigaciona rĩngĩ. Na ithuĩ mĩaraho mĩega kĩgongona kĩa ma na kĩa riri, tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa THEOPHILUS online TV, tũkwenda kwarĩria maũndũ marĩa mokĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, tũkona ta matangĩhota tũkona ta matangĩrĩkia, tũkona ta tũtangiumĩrania, nĩ tondũ wĩ Ngai ũhotaga, wĩ Ngai wĩkaga manene, wĩ Ngai ũharũrũkagia, ũturaga njĩra kũrĩa gũtarĩ, ũgeragĩra nginya mwaka-inĩ Baba, wĩ maĩ maingĩ mũtũũra muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩrwambarario Ngai. Ũtwarĩirie na kiugo gĩaku Mwathani thĩinĩ wa kĩambĩrĩria Ngai,
ati Sarai ona ikara muno makiria baba no wokire ukoro-ini wake mwathani na ithuĩ kĩgongona kĩa mana kĩa riri tũkwenda kwĩhanda ta ũrĩa werire Joshua ehanda na ndakarore mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo no nĩ gũfocus mũthĩnjĩri ũrĩ tha na nĩgetha tũtuĩke a gũtoria mwathani mĩaraho mĩega kwenda kwarĩria ngoro ya mũndũ ũyũ mũthikĩrĩria witũ Ngai arĩa maratũthikĩrĩria marĩ nja wa bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ bũrũri wa Kenya mwathani arĩa marona ta kũgĩte na ihingo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Ngai atĩ tũtikũrora mwena wa ũmotho ona kana mwena wa ũrĩo no nĩ kũrũmĩrĩra tũkũrũmĩrĩra kiugo gĩaku Ngai o nginya tũtuĩke a gũtoria Ngai nĩndakũgoca mũno na nĩndagũtĩĩa nĩ wega mwathani nĩ tondũ wa kĩgoco gĩkĩ mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa mathaa macio twĩtĩkĩrĩtie gũkorwo thĩinĩ wa rĩera Ngai nĩ wega mwathani nĩ gũtũhe gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩera mwathani nĩ wega nĩ hinya waku mũrĩithio rĩega nĩ wega nĩ gũtũtongoria Ngai nĩ wega nĩ roho waku mũtheru mwathani nĩ twakwambararia na nĩ twagũcokeria ngatho ona ndingĩriganĩrwo nĩ gũcokeria ngatho mwathani nĩ tondũ wa mwambĩrĩria wa kĩoneki gĩkĩ mwathani thengio nĩ tondũ wa Bishop John Gĩthirĩ mwathani nĩ wega ũkĩmũrĩithia kĩgongona kĩa mana kĩa riri nĩ wega ũkĩmũtungatĩra baba nĩ wega ũkĩmũhe ũũgĩ makĩria mwathani nĩ wega ũkĩmwĩhokera mĩoyo mĩingĩ mwathani nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku nĩ twakũgoca na nĩ twagũtĩĩa mwathani nĩ tondũ wa gũtũma mwathani tũtinagĩa na ũmwe wothe mwathani warĩera gũtũrega baba ona kana mĩtambo kũrengeka mwathani ona kana thitima kũra mwathani ona gũtirĩ ona ũmwe witũ waringĩka nĩ tondũ wa kũrũgama baba nĩ watũhe hinya waku Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndagũtĩĩa mũno makĩria baba na warĩa mauma mĩtambo-inĩ Ngai witũ matũthikĩrĩirie Jehova nĩ twetĩkia nĩ wamohora Ngai kũhĩtũkĩra kĩgoco gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wĩohorere andũ aku Ngai wĩrathimĩre andũ aku mwathani arĩa arwaru mahonie mwathani arĩa ahotu mahonie mũthamaki ũrĩ tha kumbatũrĩra andũ aku guoko gwaku Ngai na nĩgetha mahone mũthamaki ũrĩ tha arĩa marethe mũthamaki ũrĩ tha inamũra ngoro ciao Jehova arĩa mũthamaki ũrĩ tha manyihanyiĩirwo Ngai maiyũrĩrĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai arĩa mabataire gũkuo Ngai wakwa mekuĩre nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ mũrĩithi mwega mwathani ndũhotagwo na ndũceragĩrwo wĩtagwo Ngai mahinda mothe gũtirĩ Ngai ũngĩ wana tawe nĩ ndakũgoca mũno makĩria nĩ ndakwambararia mũno makĩria nĩ ndagũthũthĩia mũno makĩria ũgũtũra wĩ Ngai witũ ũgũtũra wĩ mwĩhoko witũ ũgũtũra wĩ rĩũrĩro witũ we nĩwe ũtũhĩmbagĩria we nĩwe ũtũkuaga Ngai we nĩwe ũtũtongoragia mwathani we nĩwe ũtwĩrĩgagĩrĩra Ngai na tondũ kiugo gĩaku mũthamaki ũrĩ tha thĩinĩ wa James 3 Ngai wakwa kĩrauga atĩ ũrĩa wendete muoyo wake nĩ agĩkĩrĩrie gwĩka wega nĩ tondũ maitho maku Ngai ũmaroragĩrĩria na kũrĩ mũndũ ũrĩa mũthingu onamo matũ maku mũthamaki ũrĩ tha ũmategagĩra na kũrĩ mũndũ ũyũ mũthingu Ngai nĩ ndakũgoca mũno makĩria baba nĩ ndakwambararia mũno makĩria Ngai nĩ ndakwenda mũno makĩria we ũtũraga ũtũrĩa ũtũraga kuma kĩambĩrĩria wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai werire Musa ndungata yaku wĩtagwo Jehova ndũire na ithuĩ mĩaraho mĩega Ngai twagwĩta Jehova ndũire andũ aya mũthamaki ũrĩ tha nĩ ũmoĩ ngoro ici nĩ ũciũĩ Jehova meciria maya nĩ ũmoĩ Ngai we mũthuthuria wa meciria we mũthuthuria wa ngoro we mũthuthuria wa marĩa maratanga andũ aku Ngai ririkana andũ aku mĩaraho mĩega Ngai umeke wega nĩ tondũ wĩtagwo Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ wana tawe we gũtarĩ ũndũ ũkũremaga mwathani we gũtarĩ ũndũ wonaga wĩkĩrema mwathani we gũtarĩ mũndũ ũngĩkũhingarithio hinga Ngai ũrĩa Daudi araugire atĩrĩrĩ atĩ ndangĩkũhingarithio hinge mbere yaku Ngai nĩ tondũ nĩ ũmũĩ baba ũtuonaga nginya kũrĩa kũriku mũno Ngai ũkona meciria maitũ baba ũkona
ngoro citũ Mwathani, ũkona merirĩria maitũ Baba, ũkona methugunda maitũ Ngai. Ũndũ ũcio nĩ ũtũĩ mũno makĩria, ũndũ ũcio nĩ ũtũtaũkagwo mũno makĩria Ngai. Nĩkĩo mũthamaki ũrĩ tha ngĩrũgama mbere yaku Baba, ndingĩinaina mũthamaki mwega, ona nĩ ndĩramenya atĩ wĩ Ngai kĩoti wa mothe, gũtirĩ ũndũ kũremaga Baba. Nĩ ũĩ marĩa mũthamaki ũrĩ tha mararĩria andũ aku Ngai, marĩa matũmaga andũ aku mehingĩre na thĩiniĩ Ngai, makarĩra na mũcayo mũnene Ngai wakwa. Athuri aya maithori mao matangĩtekera kũmonia ciana Baba, athuri aya maithori mao matangĩtekera kũmonia atumia Mwathani, athuri aya maithori mao matangĩtekera kũmonia kũrĩ andũ Ngai, no nĩ mehingagĩra makarĩra na ruo rũnene. Na tondũ wĩtagwo Ngai, harũrũkĩra mũthuri ũyũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ, harũrũkĩra ngoro ya ndungata ĩno mĩega, ũmwĩke wega nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, na gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Ngai. Ewe Ngai mũthamaki ũrĩ tha, wathaga ngwa na marurume Ngai, na harĩa waciathĩrĩria ithikarathe Ngai, itihĩtagia nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ũngĩtio thandĩkĩre mũthamaki ũrĩ tha, nĩ kũnina ũninaga mũthamaki wa thamaki, ona kũngĩrorwo na mũkayo wĩiguo Ngai, nĩ ũninaga na ũkambĩrĩria rĩngĩ Baba. Ũndũ ũcio ngũĩ Ngai wĩkaga manene, ngũĩ Ngai ũhotaga mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩrwambarario Ngai. Nĩ ndagũthathaiya mũno makĩria Baba, ngĩkwĩra nĩ ngwendete Mwathani, andũ aya nĩ makwendete Baba, na nĩkĩo marũgamĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, makĩambararia na magĩthathaiya tu rĩtwa rĩaku Ngai. Kĩharũrũkĩre ũmekĩre maũndũ mega na ma ũtugi, ũthamaki wa igũrũ harũrũka wĩkĩre andũ aku wega Ngai, ũhotani wa igũrũ harũrũka wĩkĩre kĩgongona gĩaku wega Ngai. Kĩgongona gĩkĩ gĩa THEOPHILUS Baba, kĩrũgamĩte thĩinĩ wa mũthingi wa theru, no thingu na ũhoro wa ma Ngai. Ithe tiwe Mwathani ũkĩrĩ na mĩthingi yothe Jehova, twagĩgũthaitha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Wendi waku ũhinge igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, na wendi waku ũhinge igũrũ rĩa kanitha waku Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Twagũtĩĩa na twakwambararia, na twakũnenagia na twakwĩrekereria. Wĩke wendo waku mũthamaki ũrĩ tha igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Jehova, na igũrũ rĩa andũ aku Ngai, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai witũ, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. We nĩwe rĩũrĩro ritũ Baba, na we nĩwe irahĩro ritũ Ngai, we nĩwe mũrata witũ wa hakuhĩ mũno makĩria Baba. Nĩ twakwenda mũno makĩria Baba, ona nĩ twagũtambũra mũno makĩria Ngai. Wĩyoere ũgoci wothe Ngai, wĩyoere gĩtĩo gĩothe Mwathani, wĩyoere riiri wothe Ngai, ũhotani wothe nĩ waku Ngai. Wĩ mwega na wĩ mũtugi Ngai, na wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwega Ngai. Todo wada shaku wada kama ya Jesu mokori wito. Haleluya twakogada, haleluya amen, haleluya twakoya
ndamwitiria security kirathimo kia Ngai kiria gitongagirira kieha kana maithori nikio ndaria iguru rianyu na ni wega-ini no tugino wa Jesu Kristo mwathani itu twohana twacokia ngatho turikie hamwe wega wa mwathani itu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩra Roho Mũtheru irogea na ithuĩ na iroikara na ithuĩ na ingo ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. Rwĩmbo rwa gũkiuma. Thank you.